Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, arĩmi a kahũa gĩthĩi-inĩ gĩa Kamoge mwena wa Muthithi makoretwo magĩtara hathara nene amu rĩrĩa menda gũkonyora kahũa kao matwaraga gĩthĩi-inĩ kĩngĩ kumana na wagi wa maĩ. Arĩmi aya maugĩte mbeca nyingĩ iria iraingĩra gĩthĩi-inĩ gĩkĩ ikoretwo ikĩhũthĩka gwetha maĩ ma gũkonyora kahũa, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ona aruti a wĩra gũcerithirio mĩcara yao. Nĩtũrathia ngarama nene ya kahũa tondũ tũrathimagĩra haha gagathiĩ gũkonyorerwo Njora, no transport mbeca icio nĩtũrareka nĩ ũndũ wa management, nĩ ũndũ wa kũgaramia ngarama ĩyo. Na ithuĩ kũringana na rĩu mbeca ciao cithiaga ma expenses macio tukaga mĩcara, ndingĩconoka ngiuga twĩna mĩeri 21 tũtarĩhĩtwo, na rĩu nĩndĩreciria kĩama kĩrĩa tũrathurire nĩ gĩgũtwĩciria na nĩ gũgũcenjia na kwagĩrĩre. Na maĩ maya gũkũ factory ĩno ya Kamoge-rĩ, kahũa karehwo karoyagwo gagatwarwo factory ya Njora, nĩ kũrakoragwo na cost nene mũno ya transport. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ, thirikari ya kaunti nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya kwenjera arĩmi aya ndobori ya maĩ, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria kũnyihia hathara ĩrĩa arĩmi aya mathiaga o mwaka. Ikorwo ĩrĩ ũteithio mũnene mũno thĩinĩ wa gĩthĩi gĩkĩ kĩrĩa gĩatiganĩirio mĩaka mĩingĩ mĩthiru, tondũ tene nĩ twathiaga kahũa gaitũ no gũgĩũka ũguo maĩ magĩthira, no mũthenya wa ũmũthĩ maĩ maya marĩkia kwenjwo nĩ megũtambĩrio arĩmi arĩa marigicĩirie itũra rĩrĩ, makĩria itũra rĩa Mbunge, itũra rĩa Gacathĩ na wa Mahiga, na nĩgetha arĩmi acio nao metĩkĩre kũrĩma kahũa. Kũringana na MCA wa Muthithi Boniface Ng'ang'a, maĩ maya megũcoka matambĩrio arĩmi arĩa makuhĩrĩirie gĩthĩi, gũkũ mũingĩ ũkĩũrio wĩtĩkĩre kũingĩrĩra ũrĩmi wa kahũa na njĩra nene. Ĩroka ĩna itangi na nĩ gũka ona ĩna cora, koguo marĩhi ma cora, mbeca cia kũrĩha thitima. Hathara ĩrĩa mũrĩmi wothe arathiaga ũhoro wa gũpump gũruta kahũa gũkũ gagakuona nduthi gakarĩngio mĩrĩmo, na kwĩna mbura gagathiĩ gagĩitĩkangaga, ko nĩ tũrathiaga ngarama ya makĩria ya mirioni 1 ĩrĩa tũrateagĩra njĩra-inĩ through the milling na kũruta kahũa gaka gũtwara gĩthĩi kĩu kĩngĩ. Mona ngarĩria TV na kwa kũngĩ kahũa kena mbeca, no kahũa na Muthithi mũrakũria kahũa mũno, wathiĩ na gũkũ kĩrĩa Murang'a ya rũgongo na Kĩrĩnyaga na Kiambu matiriengaga kahũa kena mbia, na tondũ anake akũrĩa kwao matinda kũruta wĩra ũcio wa mũritũ wa kahũa. Nikimona rori cia kahũa ciuma na kũrĩa igoka anake itu thaa 9 merori-inĩ irĩkũ mathiaga gũtua ngũrũdi ni ya kahũa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngina wa Wandĩro.